Ta thikũ ta 12 ũguo, 13, mwaka nĩ ũthirire. Karibu sana, njĩtagwo Francis Gachuri. Tuoka nĩgetha tũkorwo na ndereti ya kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twarie maũndũ maigana ũna, tũranie ciũria cigana ũna, tũhĩganie, tũmenye maũndũ maikaire atĩa, tũgĩcoke twambĩrĩrie kiumia kĩerũ, nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria kiumia kĩu twĩna maũndũ maingĩ na ũgĩ mũingĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ndereti ĩcokete twarĩ nayo mwaka ũcio ũrathirire na bit of mwaka ũyũ, ya rĩendekithia rĩa gũcenjia gatiba. President William Ruto nĩ arandĩkĩire bunge marũa ma speaker merĩ ma bunge, speaker wa bunge ya bũrũri National Assembly na speaker wa bunge ya kũrĩa Senate. Aramĩra he arakoragwo speaker wa kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Karibu sana. Wa ngũkũ. We tigana na ũhoro ũcio, kwarĩ kũritũ mũno. Rĩu koguo nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa gũcoka mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu. Na wa mbere nyambe ngeithie andũ akwa a mũkũrwe-inĩ, na andũ a mũkũrwe-inĩ ngoretwo ngĩmwĩra ndingĩnoga kũmũcokeria ngatho, na nĩ ngatho ikuma ngoro yakwa gĩtina, nĩ gũkorwo rĩrĩa tũrokire tũkĩhoya kura nĩ mũretĩkĩrire gũtũhe kura na nĩgetha tũrũgame hamwe na inyuĩ. Na niĩ nĩ ngũhakikisha bendera ya mũkũrwe-inĩ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ĩgacoka thĩ. Anake a harĩa Icamara, maũndũ marĩa mwĩrire Nyox wa Kata nĩ anginyĩirie. Atinda Icamara Nyox ũmũthĩ, nĩ wa gwitũ. Aumĩte kũrĩa Subukia akahika gwitũ kũrĩa gwa Kata harĩa Icamara. Rĩu akiuma na jeshi ya harĩa Icamara, na maũndũ marĩa mothe mwaririe nake nĩ anjĩrire. Onake ahe nginya meciria make, tondũ anake acio kĩrĩa marenda kũmenya tũgũteithania atĩa, tondũ nĩ maranisapotire mũno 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 anake acio, na toro acio ona aya angĩ othe a mũkũrwe-inĩ nĩ marenda kũmenya mũno. Rĩu mbeũ njĩthĩ na jeshi Kagucia ũrameiga ha? Na ngamera harĩ o maigana ũna marani approachĩte makanjĩra nĩ mekwenda ndĩmethere ũrĩa mangĩthoma course ya driving. Na ũcio nĩ ũndũ tũhĩtũkĩtie, na o mwaka o mwaka nĩ ndĩhakikishaga makĩria ya anake, airĩtu, atumia na athuri, mũndũ ũkwenda makĩria ya 500 o mwaka nĩ ndĩmĩkaga sure nĩ twamarĩhĩra gũthiĩ driving. Na pia no tũgũcoka twethe angĩ a kũrĩhĩra courses ingĩ tofauti tofauti. Ya koguo maũndũ macio nĩ tũgũthondeka na nĩgetha andũ aitũ makorwo marĩ na ũthii wa na mbere. Na ndũĩ mwanake arĩ na driving certificate harĩ anake 500 kũrĩ 100 magateithĩkĩrwo hau. Actually, nĩ icembe ũramũnengera na guoko. Anyita ũhoro ũcio. Na harĩ ũndũ tũrambĩrĩria ũretwo Akili ni Mali. Na Akili ni Mali nĩ program ya kũgeria gwetha mbeca kuma kũndũ ngũrani ngũrani. Na ndĩracokia ngatho tondũ already kũrĩ andũ maronania wendi mwega wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na nĩndĩramenya nĩ tũkuona mbeca cia kũruta nginya maũndũ macio na mangĩ na mangĩ ta macio ũguo. Na o harĩa hangĩ naho tũthiĩ tũrie CDF nayo ĩtũteithĩrĩrie nĩgetha hihi tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio na njĩra ĩgwete. Koguo nĩ ngatho nyingĩ makĩria, na no wega nĩ tondũ wa gũkĩndehe na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa wakiri. Rĩu rĩ, Bull. Takirĩra hau Na ĩ. ndatinda kwao ũmũthĩ, by the way, Watinda ndĩmwĩre. kwao? Nyuma ngurubani, tondũ he mwanake ũratuĩkire waziri kũrĩa thĩinĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Stock ya maũndũ marĩa twakĩrĩirwe thutha wa thikũ 100, na twacũthirie tũrona ta ka priority ithiĩte igĩcenjagia, maũndũ mathiĩte magĩcenjagia marĩa twerĩirwe. Kũrakinya vandũ gwatuĩka rĩu ona program iria ciatuĩkĩte nĩ cigatuĩka cia 100 days nĩ icenjetie, gũgagĩtuĩka andũ nĩ marakua nĩ ng'aragu mũno, na tondũ wa gũkua nĩ ng'aragu no nginya makĩrĩe irio ina, iria, marĩe irio ina thumu cia GMO. Na mũkaigua mwĩrwo nĩ mũndũ egwĩtwo Moses Kuria waziri atĩ mũkũrĩa icu mwenda gũkua mũkue. Na nĩ tũrona maũndũ mathiĩte macenjetie mũno. Ithuĩ no tũra take stock tũbana ta andũ arĩa me thĩinĩ wa kũnyabara bũrũri. Ĩno nĩ ya Koigi Ũterwa. Na rĩrĩa twathiĩ kũmarora maratwĩra atĩrĩ, Gacuri, atĩ nyamazeni mutapona. Nũ wamwĩrire tũrĩ arwaru? Ta horera oro ũguo Ndegwa ĩ, horera oro ũguo tondũ rĩu ndĩrenda tũingĩre ndereti ingĩ. Wa introduce. Na ndereti ĩno rĩ? Na Ndegwa nĩ, na Ndegwa nĩ arĩ haro. Nĩ arĩ haro. Ndikwenda rĩu mũrehe haro cianyu tondũ mwahota ningĩ kũrĩra ndereti ĩrĩa ndĩrenda tũigĩrĩre ũmũthĩ. Ndĩrenda tũingĩre ndereti ĩno ya ũcenjia wa gatiba. Nĩguo. Nĩ ũrathomire memorandum ya president, nĩ ndona Ndegwa onake nĩ amĩprintĩte anyitĩte na moko ũguo. Reke twanjĩrĩrie hau. Rĩendekithia rĩa Ndĩ nayo. Horera oro ũguo, rĩendekithia rĩa President William Ruto, Mheshimiwa Kagucia, rĩa kuga Ũyũ arĩ Mambatha rĩ. Ũyũ arĩ Mambatha rĩ. Mwanake ũcio no amũteithia mũno. Mwanake ũcio ndarenda license ya gũtwara ndege, ĩrĩa arenda nĩ ya gũtwara ngari, na koguo nĩ ngwenda kũmenyithia bwana Ndegwa hau. Na ningĩ toguo ũndũ ũrĩa tũreka, nĩ tũrathomithia andũ university, nĩ tũkũmathomithia TVET, na nĩ tũkũmathomithia kũndũ kũingĩ. No kũrĩ o matarenda maũndũ macio, tondũ hihi mũndũ ona agĩkinyĩte class 8. Koguo mũndũ ũcio ũngĩmũteithia na driving nĩ ũgũkorwo ũmũteithĩtie makĩria, na koguo ndeto ĩkĩhana ũguo. Wathoma marũa ma president marĩa arandĩkĩire speaker wa National Assembly na wa Senate, nĩ arambĩrĩirie, ũngĩrora paragraph yake ya mbere, aramba akauga nĩ njũĩ ũrĩa gatiba ĩkoragwo ĩthimĩte mahinya ma president thĩinĩ wa kũnyitanĩra na mbunge ya bũrũri kana na Senate, na akagweta nginyagia ũrĩa mahinya macio makoragwo mathimĩtwo thĩinĩ wa article 132 ya gatiba, tondũ article 132 ya gatiba ĩtaragĩria wega mũno atĩ mũgathe president no athire thĩinĩ wa mbunge hĩndĩ ĩrathiĩ kũheana speech yake kana state of the nation address. Address, na maita mangĩ manini mũno rĩrĩa angĩthiĩ kũu mbunge acagũrĩte nĩgetha athiĩ arie maũndũ na aheane message. No agacoka agacoka oho akauga na agacoka akongerera oho akauga na no ndĩramenya pia guidance ĩrĩa tũhetwo nĩ matua ma igoti, makĩria igoti rĩa Supreme Court rĩrĩa rĩrĩga gũtua maũndũ marĩa president angĩka thĩinĩ wa ũcenjia wa gatiba na marĩa atangĩka. Na igoti nĩ rĩrĩga kuga president we mwene ndangĩambĩrĩria ũhoro wa gũthiĩ gũcenjia gatiba as if atĩ we nĩ mwananchi wa kawaida through popular initiative. No agagĩcoka ho akakiuga no niĩ ndĩkĩrĩ ta mũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩ ndĩreciria watho ndũrangiria kũheana meciria makwa na kũheana ũtongoria harĩ maũndũ marĩa mo marahutia wathani mwega wa kĩbũrũri. Ndageria gũtaũra marũa macio na Gĩkũyũ, na rĩu agakĩandĩka maũndũ marĩa mamwe marĩa ndĩrona magĩgũkorwo hihi tũkĩrora ta mbunge na ta bũrũri rĩ, nĩ maũndũ megiĩ kũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo NGCDF thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri wa Kenya, nĩgetha NGCDF ĩtige gũcoka kũgiywo nĩ arĩa mathũire maendeleo, arĩa mathũire ũthii wa na mbere, na arĩa mathũire Akenya, arĩa marauga basarĩ yeherio. Agacoka akauga ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ naguo angĩenda wĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba nĩ ũhoro wĩgiĩ gender, two thirds gender rule ĩrĩa yo yatuĩkĩte ĩgakoragwo ĩkĩrorwo mũno thĩinĩ wa itĩ iria cia andũ macagũrĩtwo na andũ akworotwo. Rĩu agakiuga na akaheana mawoni make ũrĩa areciria tũngĩka thĩinĩ wa gatiba nĩgetha tũkinyanĩrie makinya macio ma two thirds gender rule. Agacoka oho akauga nĩ tondũ wa ũigĩrĩrĩki wa thirikari na nĩ tondũ wa wathani mwega, nĩ wega pia tũthondeke gatĩ ka mũnene wa opposition, mũtongoria wa mũng'ethanĩro, mũtongoria wa mũng'ethanĩro, nĩgetha onake agakorwo na gatĩ gake. Na thaa ici ũguo nĩ ũrakĩmenya nĩ Raila Odinga, mũndũ ũrĩa ũgĩtongoretie kĩama kĩa Ndegwa Njirũ wakiri, na no igua Ndegwa Njirũ akiuga already nĩ mambĩrĩirie kũnyabara. Rĩu we hamwe na mũndũ ũgwĩtwo mzee Raila Odinga tũrenda tũmathondekere kawabici ka ũhoro ũcio no no suggestions kana nĩ mendekithia. Mendekithia mũnene wa bũrũri arahe mbunge ya bũrũri ĩrĩa marĩa mangĩrũmĩrĩra, na njuge mbunge ya bũrũri already ona nĩ kũrĩ different kana kũrĩ andũ ngũrani ngũrani mena mijadala tofauti tofauti ya maũndũ macio. Ta rĩu mheshimiwa wa kũrĩa kwa Ndegwa Njirũ ũgwĩtwo Gĩcimũ wa kũrĩa Gĩcũgũ wakiri already nĩ arehete mjadala wa kwambĩrĩria ũhoro ũcio wa kũrehe kĩgĩna kĩa CDF thĩinĩ wa gatiba na GAF na ĩno ya Senate. Takinyĩra oro hau kagucia ĩ. Yes. Ndegwa, ndakuona na memorandum ĩyo ĩ. Yes. Ndiũĩ memorandum ĩyo wamĩthoma ĩrakwĩra atĩa, ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkania nayo kana hihi nĩ ũrona ta hena kaũndũ. Hello? Ndiũĩ kana nĩ ũrona kana warora memorandum ĩyo ũramĩthoma na njĩra ĩrĩkũ, na hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga ũhoro wayo? One, ndĩrathoma, ndathoma memorandum ĩno na ndaririkana maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto atwĩragĩra hĩndĩ ya elections na ũrĩa amobilaicire mũingĩ wa Gathagu akĩmeraga atĩ gatiba gatiagĩrĩirwo nĩ gũcenjio, na ndaririkana ũrĩa amerire atĩ andũ arĩa marenda gũcenjia gatiba marenda kwĩyethera itĩ o ene. Ndacoka ndacũthirie memorandum ĩno, ndĩrona andũ erĩ. Andũ erĩ mũndũ augaga kaũndũ kamwe mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ akarokera ndeto cingĩ. Ngaga kĩndũ gĩta akaga kĩndũ gĩtagwo consistency thĩinĩ wa maũndũ marĩa arerĩra andũ. Na ndĩtenaingĩra thĩinĩ wa memorandum, bena kĩndũ gĩtagwo ũtongoria. Ũtongoria nĩ wendaga consistency na mũndũ ũrahota kũrũmĩrĩria na gũkinyĩrĩria maũndũ. Rĩu ndacũthĩria memorandum ĩno na ĩrĩa twa propose thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo BBI. Memorandum ĩno is a child game, is a child play. Ũyũ nĩ mũthako ũrĩa wĩtagwo wa Mabirigan, Mabirigan, Mabirigan. Ũtirĩ ũrakinyĩra kiwango kĩa constitutional amendments. Neno nĩ mũndũ aronania atĩrĩrĩ, it's not a well thought out. Kaũndũ gaka ndarĩ arakarora agagakindĩria na akamenya kĩrĩa tũrenda thĩinĩ wa constitutional amendments, tondũ ũngĩcũthĩrĩria araria ũhoro wa maũndũ megiĩ mũng'ethanĩro na akauga atĩ nĩ ekwenda kũ-introduce wabici ya mũng'ethanĩro, akariganĩrwo nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩrĩa ĩtagwo pure presidential system ya thirikari. Na thĩinĩ wa pure presidential system ya thirikari ĩ, ndũngĩũka kũ graft maũndũ kana kũbathĩrĩria maũndũ, wĩigĩrĩre maũndũ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ. Ũkiuga nĩ ũkwenda kũ-introduce wabici ya opposition leader, how will you anchor that of opposition leader thĩinĩ wa gatiba, na opposition leader ũcio ekũingĩra atĩa thĩinĩ wa parliament? Tondũ opposition leader athuragwa akaingĩra thĩinĩ wa parliament nĩgetha abote gũkorwo akĩruta wĩra wake wa kũnyabara thirikari. Ũngĩcũthĩrĩria arauga atĩrĩrĩ, mũndũ egwĩtwo William Ruto, atĩ chapter 9 ya gatiba ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩndirĩra maũndũ megiĩ executive, atĩ nĩyo ĩgũtuĩka amended mongerere wabici ya opposition leader thĩinĩ wa executive. Ngarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ mũndũ nũ ataragwa nũ ũyũ ĩ maũndũ megiĩ gĩgatiba? Tondũ mũndũ ũrĩa ũramũtara atĩ maũndũ ta maya arapropose no mekĩke nĩ mũndũ ũrĩte njĩra na ndĩra understand constitutional dispensation ĩrĩa twĩ nayo kana mũtaratara wa thirikari ĩrĩa twathondekire. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka atĩ opposition leader nĩ wakirĩti wabici, wamĩtwara KICC, wauga ĩno nĩ wamĩandĩka opposition leader, no mũndũ ũcio ndĩ thĩinĩ wa parliament. Secondly, andũ aya nĩ maraga ku understand article 95 ũrĩa yugĩte. Article 95 yugĩte atĩrĩrĩ, the role of parliament kana function cia parliament, one of them kana kaũndũ ka mbere nĩ oversight na representation, kana nĩ kũ represent mũingĩ na kũthondeka mawatho. Ĩkĩaria ũhoro wa oversight ĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, parliament as a whole, mwena wa minority na mwena wa nĩ ũrĩrutaga wĩra wa ku oversight kana wĩra wa kũnyabara thirikari. No rĩu ũrĩa twĩkĩte, andũ arĩa mathurirwo na kĩama kĩa UDA na arĩa manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru, ambunge aitũ meciririe nĩ mengĩra thĩinĩ wa thirikari na nĩ mengĩra matuĩka executive. Nĩkĩo kiugo mũndũ egwĩta ta mheshimiwa Kagucia, wĩra wake no kuina rwĩmbo rwa praise and worship nginya kũrĩa kwĩna mabeti ma gatiba. Ndarabota kwĩ divorce ta wakiri akauga amendment ĩno ndĩngĩkĩka. Tareke tuoe kaũndũ kegiĩ CDF. Abo kinyĩra hau, ndegwa ĩ. Mheshimiwa Kagucia. Ndegwa, kinyĩra oro hau, nyambe thiĩ break kidogo nigetha twambe tuhinyie icio cia opposition leader, tucoke tuhutie cia CDF. Reke twambe tuikirie hanini. Ndereti ndona nĩ njega, nawe Ũtwĩre mawoni maku, ndũmĩrĩri harĩa ũguo SMS-inĩ, ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũtwĩre SMS hau ũguo, nĩ tũgũcithoma. Ni Makarao na tumerudi na vishindo. Ni kundi la jo. Wewe kopro. Mzee, mzee, ni sergeant nimefika. Nini? Panya! Panya imeiba ukali yangu ya usiku sasa. Look at this one, unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote, mahali popote na vipindi vipya vya Makarao. Wapi huko? Tazama Makarao sasa ndani ya Viusasa. Class, are we together? Your NCBA Visa card is your ticket to winning great prizes. Your NCBA Visa card is your ticket to watch a game live at the FIFA World Cup. Get in the game and win an all expenses paid trip for two to watch two games at the FIFA World Cup, along with smart TVs, soundbars, and other awesome prizes, courtesy of Visa. Swipe your NCBA Visa card to pay bills or buy goods worth 2,000 shillings or more and stand a chance to win. Visa, official FIFA partner. NCBA. Go for it. Kenera ngothi yaku rĩrĩa ũgũcemania na andũ thigũkũ ĩno, ndũgethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fechi Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo, dark spots ona gũkũria njuĩrĩ. Na rĩu me Mombasa harĩa Kanisani roundabout kũng'ethera Memon Hospital nduka namba 3, na thimũ nĩ 011 4699 498. Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2, namba nĩ 0740 157 504. Nairobi nĩ Spa Mall first floor shop F12, namba nĩ 0768 151 505. Fechi Organics. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ũmũthĩ tũrenda kũmenya nĩũ atĩ nĩ ũrĩkũ ũtũmaga mĩthũ ĩragenda rĩgatĩgatĩka ũyũ wetwo na mũtuono ĩngĩ. Rĩu tiga ndeto ciume na ene nĩ mwageria, lakini aya nĩ mũtarakire. Raha Premium Baking Flour. Avanevo. Yeah! Avanevo Tori. Yeah! Quality is our middle name. Lesedi Developers Christmas ĩno nĩ tũkũreheire Broti Prime cia 40 by 80 kũrĩa Gorifa hakuhĩ Thika na ciringi 399. Ĩno nĩ Christmas offer ũtangĩona kũngĩ. Ta imagine broti ya 40 by 80 na ciringi 399 ĩta Christmas offer. Gũkũ nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno na site visit nĩ o mũthenya. Kũ book site visit andĩka kiugo Gorifa ũtũme kũrĩ 23934. O rĩngĩ andĩka kiugo Gorifa ũtũme kũrĩ 23934. Cascade Institute of Hospitality nĩ njorua harĩ ũthomithia wa kothi cia hospitality na tourism, na nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Cukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ celebrity cruise ships ta the Royal Caribbean na MSC. Thimũ nĩ 0703 777 888. Twacokereria he ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno. Rĩu ndĩna ndũmĩrĩri ta hakuhĩ ta 1000 ũguo na kĩndũ, ciothe ciraria ũhoro wa maũndũ megiĩ gũcenjia gatiba. He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, Kagucia, atĩ ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kaheti, ũrie kwa mũtumia wĩtagwo Wambũthĩ atĩ ũmũteithie kũgĩa na thitima nĩgetha onage kĩrĩrĩmbĩ. Nĩguo. Nĩ ũgwĩka ũguo? Ũguo nĩ ngwĩka, na angĩũria wa Mbũthĩ, no amwĩre ciumia 2 thiru nĩ ndĩrarĩ gwake ndũmanĩte nĩgetha atũnengere details ciake, tondũ kĩrĩa tũrekire, tũrathire kũu guothe, tũrarĩ Kaheti, tũrarĩ matũra mothe, tũroya information ya othe arĩa matarĩ na thitima, na ciothe tũrathondeka nĩgetha tũmenye tũrabatara transformer cigana na ikĩngĩ cigana mũkũrũ-inĩ ĩrĩ yothe handũ yarũma. Na rĩu ũguo tũraria thaa ici, riboti ĩyo twĩ nayo, tũtigarĩrie kũmĩtwara kũrĩa yagĩrĩire nĩ gũtwarwo nĩgetha tũheirwo mbeca thĩinĩ wa budget. Andũ magĩe thitima. Andũ othe a mũkũrũ-inĩ arĩa matigarĩte magĩe thitima. Very good. Reke tũcoke ndereti, at least rĩu nĩ twacokia kĩũria nĩ nyendaga gũikara ngĩũragĩria andũ aitũ ciũria nĩgetha tondũ mahota hihi kwaga gũcemania nawe kũu ũguo mitaani rĩ, rĩu ngamanyitũkĩria haha. Na andũ a Kaheti nĩ andũ ega, ona ta rĩu Friday ndatindire kũu, ngĩhe andũ akũrũ irio cia thigũkũ, andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 40 na andũ a mawathe, hau Kaheti, twarĩ hau ha cibũ hau Kaheti. Ya koguo nĩ wakĩigua rĩu Kaheti ndatindĩte kũu Friday. Reke tũcoke ndereti-inĩ itũ. Obici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩ, na maũndũ maigana ũna me memorandum-inĩ ya president rĩ, marĩa marĩ BBI-inĩ, ti BBI ĩracokio na mũrango wa thutha? Nĩ kĩũria kĩega kĩu woria, na nĩ ngwenda tũkĩaria maũndũ marĩa tũraria haha. Mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ ndĩrona ena karamu na karatathi, agaikara akĩandĩka maũndũ marĩa ndĩrauga, maũndũ marĩa ndĩrauga. Tondũ takorwo Ndegwa Njirũ nĩ aroraga maũndũ marĩa ndĩmwĩraga na nĩ athikagĩrĩria, thaa ici ũguo niĩ ndingĩrĩ mũmbunge nake arĩ nja heho-inĩ. Tondũ twarĩ onake haha tũgĩka ibindi 2 3, na ngĩmũtara na ngĩmwĩra Ndegwa Njirũ ma ndũkarange rĩũru, akĩnjĩra nĩ mũkuona, ngĩmwĩra Ndegwa ũguo tiguo gũthiaga. Rĩu no nyende pia kũmũtara ona thaa ici, ndĩmwĩre Ndegwa Njirũ nĩ ũramenya mũnene wa Azimio nĩ araugire nĩ ekũresign gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene wa Azimio, a concentrate na kũruta wĩra araheirwo nĩ His Excellency William Samoei Ruto wa kũiga thayũ gĩtarũ kĩa East Africa. Nĩ aramenya andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Jubilee othe nĩ kũra marora kũu marauna nĩ Kĩrĩnyaga kaĩ nĩ marĩkorwo mena thĩna nawe, tondũ andũ a Kĩrĩnyaga marehete, tondũ brigade ya BBI ĩkorwo waririkana maũndũ marĩa marehete na nĩmo twareganire namo, mau marĩ ma gũthondeka ũrĩa itĩ ikũgayanwo harĩa igũrũ, marĩa matiarĩ maũndũ ma mũingĩ ona ha, marĩ maũndũ ma tũngĩhota kũgayana itĩ atĩa, tũngĩhota kũrehe prime minister, president na maũndũ ta macio atĩa. Thaa ici ũguo maũndũ marĩa president araria ũhoro wamo haha nĩ maũndũ megiĩ 2/3 gender rule. 2/3 gender rule nĩ ũndũ ũrĩ thĩinĩ wa gatiba, no kuga arauga tũ modify nĩgetha tũige ũrĩa watho ũrauga, tondũ watho nĩ ugĩte tũkorwo tũgĩkinyanĩria 2/3 gender rules thĩinĩ wa mbunge. Rĩu aragĩtũtara tũngĩthiĩ na njĩra ĩhana ũũ no kũhotekeke. Number 2, na ndĩrehoka nĩ tũgũcoka tũthiĩ in details rĩu maũndũ macio ũmwe kwa ũmwe, twarie na ihenya na ihenya. That is it. Number 2, ũndũ ũrĩa ũngĩ aracoka akaria ũhoro waguo rĩ nĩ ũhoro wa CDF. I mean, rĩrĩa kũratuĩkĩte atĩ basarĩ nĩ ĩkweherio ya CDF, Akenya othe marenyitĩte rũthĩa na maraikarĩte mamakĩte mũno, tondũ ũteithio ũrĩa Akenya makoragwo naguo kuma kũrĩ basarĩ ya CDF nĩ ũteithio mũnene mũno mũno mũno. In fact, kĩgĩna kĩmwe kĩrĩa gĩkinyagĩra andũ kũrĩa macinani na njĩra nene mũno nĩ gĩa CDF. Rĩu koguo president okĩte agatetera raia, akauga ndahoya ndamũthaitha mbunge mũgerie mũno mũrore nĩgetha benefit ya mbeca cia basarĩ ya CDF itikanage thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũcio ndũrona we ũtiganĩte na BBI, na BBI ta thĩ na igũrũ. Ndũngĩcoka uge atĩ president areganire na BBI na rĩu nĩ arauga tũcenjie gatiba. Gũcenjia gatiba tikuo kwĩna thĩna, thĩna ũrĩ haha ũracenjia gatiba nĩgetha wĩke atĩa? Ũracenjia gatiba nĩgetha ũteithie mũndũ wa kawaida, kana ũracenjia gatiba nĩgetha wĩgune we mwene? Na korwo waririkana wega, arĩa macenjagia gatiba hĩndĩ ĩyo macenjagia gatiba nĩ tondũ wa gĩthurano gĩa 2022, tondũ nĩ mendaga kũnyita atongoria kuma ndũrĩrĩ ngũrani ngũrani nĩgetha mahote gũthondeka kĩũndũ kĩmwe formidable, mahote gũthiĩ nakĩo nginya 2022. Na rĩrĩa BBI yagũire, atongoria aingĩ makiuma, Amudavadi makiuma, Awetangula makiuma, acio othe magĩũka, na rĩu my speaker othe makiuma na magĩũka mwena ũyũ, na koguo Uhoro ucio wari wa ite peke yake na riria waremire othe magika atia makiehera. No riu thaa ici ti ite turarora, thaa ici turarora guteithia mundu wa kawaida. Ndegwa, nguthomaga Twitter ya mundu witagwo Eric Theuri, president wa Law Society of Kenya. Yes. Ndaigua agita mendekithia kana memorandum ya President William Ruto BBI 2. Ndiũ kana nĩ ũkũnyitania na meciria make? Kũrigwo. To some extent right, no to some extent wrong, tondu maundu maria twandĩkithĩtie ma BBI marĩ maundu concrete, na ndakwĩra memorandum ĩno ya president kana William Ruto nĩ ĩrĩa ĩtagwo child play kana mũthako wa ciana wa mambirigani. Ndakwĩra ũguo tondũ thĩinĩ wa BBI nĩ twandĩkithĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwa ũgai wa mbeca cia bũrũri, na tukauga nĩ twendaga Mount Kenya region ĩgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo one man one shilling. Nĩ twandĩkithĩtie tukauga ũhoro wĩgiĩ representation kana kuwakilishwa kwa mũingĩ. Ũngĩcũthĩrĩria memorandum ĩno ya William Ruto, gũtũndũ ĩraria ũhoro wĩgiĩ representation ya mũingĩ, na kĩrĩa gĩkoragwo gĩkuĩte mbũri ta thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩ atĩ wĩingĩ witũ ndũkoragwo na mũgambo, na memorandum yake gũtirĩ kũndũ ĩhutĩtie ũhoro wĩingĩ witũ na mũgambo witũ. Memorandum yake gũtirĩ ũndũ ĩhutĩtie ũhoro wĩgiĩ ũgai wa mbeca cia mũingĩ na njĩra ya kĩvoto na njĩra ya waragania. Memorandum ya mũndũ gwĩtwo William Ruto gũtũndũ ĩhutĩtie ũhoro wĩgiĩ devolution, tondũ ta rĩu rĩ, gĩtũmi kĩrĩa wonaga oversight kana kũnyabara kwa mbeca cia mũingĩ thĩinĩ wa county government gũtirahotekeka nĩ ũndũ county assemblies itikoragwo autonomous kana itikoragwo independent. Nĩ twa propose tukauga atĩ county government kana county assemblies nĩ ikoragwo independent. Ũhoro ũyũ William Ruto aratwĩra ũhoro wa two third gender rule, gũtirĩ kaũndũ kerũ aratwĩra tondũ kaũndũ kau ke thĩinĩ wa gatiba already. Ũrĩa arauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩe na formula ya kũmenya ũrĩa two third gender rule ĩngĩtuĩka achieved. Ithuĩ twaugĩte atĩrĩ thĩinĩ wa BBI, atumia arĩa mathuragwo thĩinĩ wa National Assemblies, atumia arĩa 47 ithenya rĩa mathurwo mathiĩ thĩinĩ wa National Assembly, makathurwo thĩinĩ wa county, makathiĩ thĩinĩ wa Senate. Koguo tũgakoragwo atĩrĩrĩ, directly twĩna andũ 47 atumia mathurĩtwo from the county counties makathiĩ thĩinĩ wa Senate. Ũcio nĩ twarĩra, ũcio nĩ warĩ mũtaratara wa kũgeria kũmenya ũrĩa two third gender rule ĩngĩtuĩka achieved. Ũngĩcũthĩrĩria amendment yake ara propose ku amend article 97 ya gatiba, akariganĩrwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya araria ũhoro wa mu amendment ici itingĩkĩka thĩinĩ wa parliament gũtena referendum. Ona nginya ũrĩa arauga kũ include the office of the opposition leader, one office icio ĩgũka gũcenjia the structure of government, tondũ ĩgũkorwo akiuga atĩrĩrĩ, tũrenda gũ create hybrid ya parliamentary system na presidential system. Ũngiuga nĩ ũkwenda gũ create hybrid ya presidential system na parliamentary system, ndũngĩ amend ũtekũ affect kĩndũ gĩtagwa sovereignty ya andũ kana hinya wa mũingĩ wa kwĩyatha. Maũndũ acio mothe rĩ, William Ruto nĩ arariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna mũgambo wa mũthia nĩ mũingĩ wa gathagu wa Kenya. Alright. Haya. No arrogance ĩrĩa ina andũ aya ma UDA na andũ arĩa mareita thirikari mareciria atĩ tondũ wa ũingĩ wao no mabote gũthũkia gatiba gaitũ ũrĩa twagathondekire. Na ndakwĩra rĩu mengĩrĩte thĩinĩ wa kwaya ĩrĩa ĩretwo praise and worship, makariganĩrwo nĩ gũ focus na kũrĩa bũrũri witũ tũrenda ũrore. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, Gacuri, njũrie kagucia atĩrĩrĩ. Mũrie nĩgetha acokie na ihenya na ihenya. Na tondũ Na tondũ marauga nĩ megũthondeka gĩtĩ kĩa official opposition leader, mũndũ ũcio nĩ kũ-appointwo aka-appointagwo nĩ president tondũ ekĩrwo thĩinĩ wa executive ĩ, kana nĩ gũthurwo akathuragwa? Tondũ ũngĩcũthĩrĩria William Ruto arauga atĩrĩrĩ, atĩ tũkũ-amend chapter 9 part 4. Chapter 9 part 4 ĩradeal na wabici iria i thĩinĩ wa under the executive. Opposition leader wamũtwara thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa wamũtwara thĩinĩ wa rũbonge rwa executive nĩkĩ? Haya, reke acokie kĩũria kĩu. How will that happen? In which country? Reke Kagucia acokie kĩũria kĩu nĩgetha ndĩmũranĩrie na kĩũria gĩkĩ. Mũtongoria ũyũ wa mũng'ethanĩro rĩ, egũ hihi rĩendekithia rĩngĩkorwo rĩ acagũrwo kana akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa wĩra ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Na kerĩ, nĩ tũgũbatara kũ-involve a Kenya thĩinĩ wa referendum nĩgetha mahĩtũkie mendekithia maya mangĩgakorwo nĩ magakinya mbunge kũhĩtũkĩra rĩendekithia rĩa watho? Thengiũ mũno. Njuge ũhoro wĩgiĩ proposal ĩno ya gũ create ũhoro wa gĩtĩ kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro na kũrora ũhoro wa two gender, two Two-thirds thirds gender. gender rule, maũndũ macio wa mbere nĩ marareheirwo committee ĩrĩa ndĩrarutĩra wĩra ya watho, na mũndũ ũgwĩtwo mũgathe president nĩ anjũririe we mwene njĩtĩkĩre nyingĩre thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo, akĩndindĩka nyingĩre thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo hamwe twĩ na Mũrĩu na mawakiri angĩ a Mũrũgana na arĩa angĩ mawakiri arĩa marĩ gatũ thĩinĩ wa bũrũri. Ndia understandaga nĩkĩ gĩatũmaga I insist, no ndaingĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo rĩu nĩ njokete kũmenya kamĩtĩ ĩyo nĩ gũkorwo ĩna wĩra mũingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari ĩno, na koguo no nyende kwaria from a point of information, na pia nĩgetha ngĩtarĩrie my brother, tondũ ndaroneka pia akĩhota kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wega. Koguo nĩ wega rĩmwe ngamũtaragĩria. Ngwĩciria athiĩ ahũrwo nĩ karera kũrĩa Mambatha. Mwanake ũyũ nĩ arate network kidogo. Ũhoro wĩgiĩ revenue share, angĩ korwo warora motion tũrahĩtũkirie thĩinĩ wa mbunge ihinda rĩtarĩ kũraihu, nĩreheririe ũhoro wa kũheanaga mbeca equally thĩinĩ wa constituency ciothe. Ĩraugire mbeca ikaheanagwo kũrĩa kwĩna andũ aingĩ makaheo nyingĩ, kũrĩa kwĩna andũ anini ikaga kũheanwo nyingĩ ta kũrĩa kwĩna andũ aingĩ. Wa mbere, kĩrĩa tũraugire nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũ lose kuma harĩa tũrĩ. Constituency mbeca iria iheagwo na iria iheagwo, no nyongerere ĩno ĩngĩ tuongagĩrĩra rĩu, ĩno ĩrokire kuongererwo rĩu, ndĩkuongererwo kũringana na atĩ ciũke ciganaine, aca. Ngayano njĩthĩ. Itigũkorwo irĩ ngayano njĩthĩ, rĩu igũkorwo andũ arĩa marĩ aingĩ maheirwo kĩ. No tũtinanĩrĩra mũno ga tũtinatinda tũkĩhũra marebe mũno maũndũ macio, no ũguo nĩ kũrekire tondũ na ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ, nĩ tũĩ ũrĩa tũreka atĩa. Tũtingĩranĩrĩire mũno tondũ kũrĩ andũ ningĩ tũngĩrambĩrĩria ningĩ maciaca maingĩ thĩinĩ wa bũrũri, na tũtirenda ũguo. Na rĩu tondũ tũrĩ andũ ogĩ rĩ, na twĩna numbers rĩ, na nĩ tũgũkiuga na tũgeka twauga CDF yongererwo kũrĩa kwĩna andũ aingĩ rĩ, na nĩ toguo tũragĩkire. We Ndegwa Njiru atinde hau akiuga atĩ mũtirarora maũndũ macio, no to nginya tũke twanĩrĩire mangĩ tũgwĩka tũkirĩte, na no tũgwĩka na mekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ representation, Gacuri. Nĩ tũroka ho ũhoro wĩgiĩ representation, ũhoro wa kũrora ũrĩa one man one vote one shilling ũrĩthiaga na mbere, na mũno kũrora ona numbers citũ thĩinĩ wa mbunge na assertion arĩ opposition na ndegũcagũrwo kana appointwo nĩ mũndũ. Opposition leader agũkorwo arĩ mũndũ ũrĩa ũratongoretie kĩama kĩrĩa kĩrarĩ namba 2 thĩinĩ wa gĩthurano. Koguo ta rĩu in our case, kĩama kĩrĩa kĩrarĩ namba 2 thĩinĩ wa gĩthurano nĩ kĩama kĩa Azimio kana kĩama kĩa ODM, tondũ ĩno Azimio ĩrarĩ coalition rĩu. Koguo kũringana na ũrĩa tũkũ interpret hau ihinda rĩu rĩakinya, koguo either gũkorwo ĩrĩ ũrĩa ũrarĩ mũnene wa Azimio kana ũrĩa ũgũkorwo arĩ mũnene wa ODM. That's number one. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩ oka ndaroka gũcenjia structure ya thirikari, tondũ nĩ opposition, na ona athikĩrĩria aitũ nĩ moĩ nĩ kũrĩ thirikari na opposition, na nĩ njũĩ nĩkĩ kĩratũma Ndegwa Njiru atinde akĩ-insist mũno atĩ nĩ egũka executive. Ndegũka executive, ndaroka thirikari. Ndũthikĩrĩrie nĩ kĩũria ũrie, ngũcokeria kĩũria Ndegwa Njiru. Ndũĩ ũthikagĩrĩrie na ngwĩrire ũthikagĩrĩrie korwo nĩ wathikĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa twaragia nawe ya harĩ tũngĩrĩ nawe ya harĩ we ũrĩ ũrĩ senator. Ũngĩthiĩte na mbere rĩu. Nĩwanyita rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo opposition leader, mũndũ ũgwĩtwo opposition leader ndarĩkoragwo arĩ thirikari na ndekũingĩra executive. Thirikari nĩ thirikari na gũtirĩ ũndũ ũracenjia wa thirikari ĩgũikara ĩrĩ o ũguo ĩrĩ. Nake mũndũ wa mũnene wa mũng'ethanĩro rĩ nĩ o mũndũ ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa ũrĩa ũrarĩ namba 2 thĩinĩ wa ithurano. Ũcio nĩwe ũgũkorwo arĩ hau na gũtirĩ ũndũ mũnene gwĩka tiga kũheo wabici. Gũtirĩ atĩ ũndũ wa thirikari egũkorwo naguo tiga kũheo wabici hau ũguo nĩgetha akakoragwo agĩcoordinate maũndũ make ma opposition na kũhota gũteithĩrĩria gũceka thirikari. Pia gũcoka kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ 2/3 gender rule ũrabatara no nginya ũthiĩ thĩinĩ wa gatiba no nginya ũthiĩ thĩinĩ wa referendum. Mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ is very economical with the truth. Nĩ araria ũhoro ũrĩa we mwene nginya meciria na ngoro yake aramenya ti ũhoro wa ma tondũ we Gacũri nĩ ũĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũkoretwo oro kuo thĩinĩ oro wa vipengee ici cia gatiba bunge ĩkĩgeria gũcenjia kĩndũ ta maita matano ũguo rĩu. No anyita na pia ĩkĩgeria gwetha gender 2/3 gender rule. We nĩ ũĩ nĩ tũkoretwo tũgĩka ũhoro ũcio na gũtirĩ handũ tũkoragwo tũgĩthiĩ gwĩka referendum mũthenya ona ũmwe. Ona rĩu ti hĩndĩ tũkũbatara gũthiĩ gwĩka referendum. Vipengee icio so long as itirahutia thirikari structure of government ũrĩa thirikari kana ũrĩa gatiba ĩkoragwo yugĩte, so long as itirahutia hau itirahutia sovereignty ya andũ. In fact ona ũguo thaa ici tũraria nũ toĩ Raila nĩwe mũnene wa mũng'ethanĩro onake nĩetĩkĩrĩte kĩrĩa tũrauga no atĩ arecognize officially etagwo mũnene wa mũng'ethanĩro nĩgetha ona rĩrĩa kũrabangwo mĩcemanio. Toma Temarĩ tũcoke njoke na kĩũria kĩu nĩgetha ngũrie we mwenyewe Ndegwa korwo no ũrio rĩ ũngĩenda obici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro ĩkorwo ĩgĩthondekwo na njĩra ĩrĩkũ kana nĩ ĩrabatarania na ĩngĩkorwo na mahinya marĩkũ? Twacokereria. Maria tukuharĩirie Inoro thaa 3. Tungetaka pia viongozi wetu wale wa UDA msiwaingilie hao viongozi, hawana makosa, walikuwa wametishwa na kuuziwa uoga. Na hatutasita na hatutarudi nyuma, tutashirikiana na wote ili tuende mbele pamoja. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩhũrĩtwo njeki thutha wa atongoria a Nyandarua kwanĩrĩra nĩ mekũrutithania wĩra na President Ruto. Meharĩrie ma mambura ma Jamhuri nĩ marĩku magongona magĩtabanĩrio Nairobi na kaunti ciothe. Na njĩrai nĩ mwakenire nĩ kũheo waziri wa maĩ, waziri wa mbeca, nĩ mũkenete? Ũtongoria wa kĩama kĩa UDA ugĩte ndũkũhurũka nginya gĩturwa gĩa Kandara kĩiyũkio nĩ Chege Njuguna. Wakikuta mtu akiwa kwa nyumba wanafunga na kifuli nje. Hawa ni wanajeshi aina gani? Na aikari Ngare Mara Isiolo kwandamana na kũhinga barabara makiuga KDF ĩna itanya rĩa kũmatunya mĩgũnda. Wĩ mũrutwo kana mũciari ũretha college, wĩyandĩkithie Transafric College intake ya January 2023. Tũheanaga certificate, diploma na professional courses cia faculty in business, hospitality and tourism, information technology, engineering, journalism, hairdressing na fashion design. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment. Ũka wĩyandĩkithie na nĩ ũkũheo computer packages na marketing course hatarĩ marĩhi. Thimũ nĩ 0722 518 722 518 30. Transafric College, Thika Town, developing people, inspiring future. Keno Sagana Highway nĩ kũrĩka ĩrarĩka kuma Nairobi CBD gũka Makutano nĩ 45 minutes drive only. Goldmark Land Limited nĩ makũreheire Victory Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 1 tu kuma Makutano VI na ĩrĩ mita 300 tu kuma rami igũrũ na ĩnyitanĩte na Kemri University na Mwea Mutithi Airport. Mena ofa thigũkũ ĩno kũrĩa marendia broti ya 50 by 100 499,000 ũkĩgũra cash na installment marakũhe mĩeri 8 na ciĩna title. Site visit ni Wednesdays na Saturdays. Iroga Kedo House goroba ya kerĩ room 213 kana mahũrĩre 0707 225252. Goldmark Land Limited. Your success is our real mission. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano, Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Ndagĩka ikũmi tu kuma Kangundo Road. Airwave Properties Limited nĩ marakũnyita ũgeni Jos Kamala. Buroti nĩ cia 50 by 100 hakuhĩ na Greater Eastern Bypass. Faces nĩ ndiganu kũringana na harĩa buroti ĩrĩ. Wĩgwatĩre buroti na thogora wa 400,000, 450,000 na 500,000. Kwĩna maĩ, borehole, security na bara nĩ andå nä makä te na magaikara kuo nĩwe wetereirwo oya mweke ũyũ o nawe ũgĩe na gwaku ũka Unicity Mall, Thika Road, first floor, kana ũhũre thimũ ĩyo ĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ title. Raundi ya tindi gotigara botaka imenya sai maiga. Ehosori enyira naende embouke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbia nachorete. Hagino mbogo boli mbaigwana ine boliga. Wazimba tagetunya tichi. Kero musachi hoteli yeye nera arochi. Ombogo tabwatire baga. Nagitarte muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge ncho tatagete bosoku. Kulinde kende tige komutanga kulinda enibo amune amate yaye. Ayo muntakwire kiaraiga. Engukunere. Tengera egekicha egosori enyekigima yarurari ase sasa bono. Turakwe murime murianira na andu 708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kambuni ĩno ya Maridadi Motors ndamenyire mwaka wa 2021. Mũbango wa kwanjũrithia Maridadi Motors nĩ ũndeithĩtie mũno tondũ kĩrĩa nyitaga o mweri nĩ kĩhotithagia gũteithĩrĩria bamĩrĩ na mahitaji ma irio na matigari tũgeka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. Andũ arĩa maranjĩrĩra kahinda gaka ingĩmera maingĩre Maridadi Motors tondũ hau nĩho ũteithio ũrĩ, hasa andũ arĩa marathiĩ ritaya. Mũndũ wa invest Maridadi Motors na ndakaregret. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke wabici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni maridadi. I won't cry, no I won't cry, no I won't cry, shed a tear, just as long as you stand by me. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5 no ũgũre eka 10 nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Mathaa mathire ndero nĩ karo ndĩna ndagĩka 10 nĩgetha tũinũke. Ndegwa ndenda gũkũhe ndagĩka 2 ũcokie kĩũria gĩkĩ ndakorwo ndakũria tũgĩthiĩ mburĩki. Obici ĩno ĩrendekithio ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, we woni waku ũngĩkorwo ĩkorwo na mahinya marĩkũ na ĩthondekwo na njĩra ĩrĩkũ? Woni wakwa nĩ atĩ wabici ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩna meaning kana ĩkorwo ĩkĩhoteka kũiguĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no nginya tũcokie mbara nginyo tũcoke 1997 rĩrĩa twathondekire nyamũ ĩtagwo IPPG. IPPG nĩyo ya informire kana nĩyo yatũheire mũtaratara ũrĩa opposition ĩgũthondeka, official opposition ĩgũthondekwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na gatiba ka 1963 karĩa twaripirire kana karĩa twathengathengirie nĩ gathondekete mũtaratara ũrĩa ĩthondekagwo. Angĩkorwo nĩ tũkwenda gũthondeka wabici ĩno, no nginya tũthondeke hybrid ya system itũ. To hybrid kĩndũ gĩtagwo presidential system na parliamentary system. Nigetha mundu uria wathurwo na kura iria irumirire tariu mundu egwitwa Mugathe Raila Odinga, tondu ucio ni mundu muikirie kura ni andu agathi thiini wa parliament, na niguo twa propose tena kindu gigwitwa BBI. No riu mutaratara uria propose ni William Ruto, marenda kuthondeka mutaratara wa kindu gigwitwa wabici itena vinya, wabici itena meaning, wabici iribeagwa o ritwa peke yake. Atiwe mundu yarithiaga bare KICC ugakora wabici yandikitwe official opposition leader, no mundu ucio nde thiini wa parliament, koguo na mugambo wake ndukorwo ukiguika, tondu mugambo wa opposition leader wigikagirwa thiini wa parliament. Koguo ni mutaratara utena njira guku ni kwobithia akenya nyeki. Na ndreciria mubango wa William Ruto ni wa gũkeep bururi mbise, nigetha ria tondu IBC mokite kugaya kindu gigwitwo constituencies, turiganirwo ni gũ-focus na constituency delimitation of boundaries, twicirie ũhoro wa amendment ya gatiba. Ũngĩcũthĩrĩria mũtaratara na tukiaria ũhoro wa constituency, tũraria ũhoro wĩgiĩ representation, tondu there is no democracy without representation. Ũngĩciragia atĩrĩrĩ, mũtaratara ũrĩa ũratuĩka proposed ya bai ni mũtaratara ũtena njĩra, and it cannot see the light of the day thĩinĩ wa gatiba. 2, nĩ twahota kũbinga tũtarĩtie ũhoro wa CDF. Reke ndĩmĩgwate ona ndagĩka nini njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩronire atĩ marauga marenda ku amend article 204. Ũkĩ-amend article 204 nĩgetha wongerere CDF thĩinĩ wa equalization funds, ũgũkorwo ũkĩongerera function ĩngĩ ya parliament kuma kwa iria ithatũ ciũĩkane, wongerere ĩngĩ ya kana ya kũriragana na maũndũ megiĩ mbeca. Article 255 ya gatiba irauga ndũngĩhota ku amend functions cia parliament ũtatwarĩte kaũndũ kau thĩinĩ wa referendum. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ambunge aya marathurirwe ndiramenya maraumire nakũ, ndiramenya kana nĩ mathomete gatiba gaka magagataũkwo wega, na ndiramenya interest yao nĩ ĩrĩkũ. Tondu if you are to amend the sovereignty of the people kana function cia parliament, Mukenya no nginya aikie kura thĩinĩ wa referendum. Alright, haya kinyiroro hau ndĩrenda kwĩra ambunge arĩa marathurirwo kuma Mount Kenya, andũ arĩa marathurirwo kuma Mount Kenya region ndĩmere atĩrĩrĩ, mamenye mena jukumu ya gũkũria kwao kũrĩa maumĩte, na tũtingĩkũria gwitũ kũrĩa tumĩte wĩingĩ witũ wa andũ ũtekuiguĩka. Koguo nĩ mekwenda mauge atĩrĩrĩ, na mũkĩamendi ũhoro wĩgiĩ opposition leader nĩ tuongererwo one man one vote one shilling, nĩ tuongererwo ũhoro wĩgiĩ representation ya andũ, o ũrĩa andũ mena andũ aingĩ kũringana na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo population quota, na inyuĩ mũbewe andũ mũbewe constituency nyingĩ. Alright, kinyiroro hau ndegwa, acio nĩ maũndũ marĩa makuĩte mbũri ta tha. Haya, kinyiroro hau Kagucia. Yes. CDF Mount Kenya region. Ndereti ĩno ya gũcokia kana gwĩkĩra kana rĩendekithia rĩa gwĩkĩra CDF mbeca iria ikoragwo ina abunge atumia, woman rep, ngaf na mbeca cia senate, hihi nĩ kũgĩaga na kaundu kau ga kuona mbeca ici nĩ cia abunge, kana hihi nĩ hea abunge mahinya ma gũcaria itĩ kana maũndũ ma mũthemba ũcio? Hihi nĩkĩo wonaga ikĩrehe ngucanio ta ũrĩa tũronire kũrĩa magoti-inĩ? Na rĩendekithia rĩrĩ rĩa gũcenjia gatiba nĩ rĩkũhonia ndereti ĩyo? Njuge irehaga thĩna harĩ o mũndũ ta Ndegwa Njirũ, mũndũ ũtoĩ andũ ũrĩa makoragwo kana ũrĩa andũ mendaga kũrĩa macinani. Na Ndegwa Njirũ atige gũtinda akĩaria ũhoro wa njumbe ĩtekwenda kũmaruma, ĩ akĩendaga kuga atĩ maracagũrirwo ta andũ matarĩ na hakiri. Reke ngwĩre ta korwo mũndũ ũgwĩtwo we nĩwe wauga. Njuge atĩrĩrĩ, ta korwo andũ a Kĩrĩnyaga nĩ marendaga gũcagũra Ndegwa Njirũ rĩ, na ta korwo nĩ maronaga nĩ ara represent meciria mao rĩ, nĩ angĩrekĩte atĩa? Nĩ angĩracagũrĩtwo arĩ senator. Rĩu rĩ, Njuge Ndegwa Njirũ Kaĩ tũcagũragwo tũtaboete Ndegwa gĩtĩ, Njirũ Kagucia? Ndegwa Njirũ, ngũtarĩrie ngwĩre na bwana Gacuri kĩũria kĩu woria. Ũhoro wa ũrĩa macinani gũkoragwo kũhana rĩ, maũndũ marĩa mahutagia mũndũ wa kawaida maita maingĩ andũ arĩa macagũrĩtwo nĩ mamamenyaga, na ona gũtuĩka kĩgĩna gĩa CDF ona gĩekĩrwo thĩinĩ wa gatiba gĩtiranengerwo mũjumbe pase, tondũ mũjumbe akoragwo ahana ta o mũtabarĩri, mũndũ ũrĩ harĩa igũrũ, no andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bodi, na na harĩa kabere-inĩ mũjumbe akoragwo arĩ na cĩ nena nene. Thaa ici ũguo ndĩkĩrĩ nene ũrĩa yarĩ hau kabere-inĩ. Haithuru mũingĩ ũroraga CDF ĩrĩ part ya wĩra wa mũjumbe, na nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mwega mũno tondũ nĩ ũrehaga ũigĩrĩrĩki na ũkona mũjumbe wothe gwake CDF yahũthĩrwo wega nĩ aracagũrwo na njĩra ya raithi. Ta rĩu nĩ ũkuona mũta Ndĩndĩ Nyoro tũrarĩ gwake ira gũthoma maũndũ ma ũrĩa CDF ya gũkũ ĩkĩruta wĩra wega. Nĩ ũkuona Ndĩndĩ Nyoro acagũrirwo ategwĩkĩra post on tondũ gwake CDF nĩ yahũthĩrirwo wega na ĩkĩoneka ũrĩa yeka. Arĩa angĩ nao mathire makĩrĩa mbeca cia CDF. Marainũkio. Marainũkirio. Amwe. Marainũkirio. Aingĩ ao mareka atĩa? Marathiĩ na marariganĩra. Na angĩ ndũgacoka kũmaigua thĩinĩ wa siasa rĩngĩ. Tene tene. Koguo ũhoro wa mbeca iranyitanio na andũ a siasa pia no njega tondũ either ũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kana ũinga ũinũke. Ta rĩu ira tũraugaga atĩrĩrĩ, ndĩraugire kaũndũ kau nginyagia live thĩinĩ wa tabarĩra yanyu ĩmwe. Ndĩrauga ta korwo 60-70% ya ambunge a bũrũri wa Kenya kana mambunge ma bũrũri wa Kenya no ma implement CDF ũrĩa ĩ implementetwo kũrĩa Kĩharũ kwa Ndĩndĩ Nyoro. Korwo no kũhoteke korwo andũ no meke ũguo, thirikari kumanagia hau gũthiĩ na mbere ĩngiugaga mĩbango na tabarĩra ciayo ciothe irĩhĩtũkagĩrio through CDF. Ona waki wa mabarabara ũrĩa ũiguaga ũgĩtwo kera na kura. Ta korwo no tũ implement ũguo tũrutaga wĩra ũguo ũrarutwo kũrĩa Kĩharũ, andũ othe mangĩrehaga kana thirikari yothe ĩngĩrehaga mbeca, yothe ĩngĩrehaga mbeca tĩyo. Wanyita, ũcio nĩ mũndũ wa kuma kũrĩa ũtũũra ũgĩethaga na ndũgakĩo, ũkarigagwo nĩkĩĩ kĩratũma. No nĩ tondũ ũngĩkorwo nĩ ũranyita ũrĩa raia ĩrenda rĩ, na ũrĩa andũ marenda gũtungatĩrwo rĩ, nĩ ũkũmenya atĩ CDF nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno harĩ mũraiya wa kawaida. Tondũ nĩ ĩhingũraga maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa matũũra. Na ngĩcoka na tondũ nĩ ndĩramenya nĩ gũkĩrĩkia tũrakĩrĩkia rĩ, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ, no nyende gũkwĩra mũthenya wa last week ndĩrarĩ o kũu macinani gũthiĩ kũhingũra mabarabara kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Ndathiĩ o kũrĩa Kai-inĩ ndĩrahingũra barabara, ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Maganjo barabara ĩrathiĩ kũrĩa kĩa wa Mũrũrũ tũrahingũra, harĩ ĩngĩ nayo tũrarĩkirie gwaka harĩa Mĩhũtĩ, na kũrĩ ĩngĩ nayo ningĩ tũrambĩrĩria gũthondeka handũ hetagwo Karundu. Na njĩre andũ a mũkũrũ-inĩ niĩ nĩ ngũmatungatĩra, nĩ ngũmatungatĩra na njĩra ya wĩrutanĩria na njĩra ya gĩtĩo, ngĩthiaga na mbere hĩndĩ ciothe wega ciũri kũmacokeria ngatho nĩ kũnjagũra we. Haya Ndegwa, ndenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe tũhinge ndereti ĩno tũinũke. Final words. Final word nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ agwĩtwo Gacuri na Kagucia. Bũrũri ũyũ witũ nĩ tũkwenda tũgĩe na debate sober ũhoro ĩgiĩ gatiba. Gatiba gaka gaitũ gatige kũthakĩrwa mũthako wa mambirigani mambirigani. Twĩkare thĩ twĩũrie atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ tũrenda gũcenjia thĩinĩ wa gatiba gaka nĩgetha tũmarete me hamwe me monde. Ithenya rĩa gũcenjia gatiba in piecemeals. Tondũ ũrĩa kũrekeka rĩu, proposal ici cia mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ cia gũcenjia gatiba in piecemeals. Na kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno tũrendaga gũcenjia arĩa me thĩinĩ wa BBI, marĩa megai tũmoe tũmekĩre thĩinĩ wa mũtaratara wa gũcenjia gatiba gaka, marĩa maronekire ti megai na mũtũtigane namo, tondũ tũtiracenjia gatiba gaka nĩ ũndũ wa William Ruto kana nĩ ũndũ wa Raila Odinga. Tũracenjia gatiba gaka nĩ ũndũ wa Mũkenya. Na njoke njĩre Kagucia atĩrĩrĩ, ndakae gũkariganĩrwo atĩ mũthenya ũrĩa akainũka, ndakainũka Sugoi, akainũka kwao mũkũrwe-inĩ. Koguo ambe ecirie ũhoro wa mũkũrwe-inĩ mũno, tondũ na Gĩkũyũ kiugaga ngumo yumaga na mũciĩ. Na Gĩkũyũ gĩkauga atĩrĩrĩ, mũndũ agwĩtwo Kagucia, mate nduru mahũragwo na njũgũma ĩmwe. Koguo andũ arĩa othe mũreciria nĩ thũ cianyu nginya tani ũgwĩciragia nĩ thũ yaku ya gĩciaca. Tondũ kwĩna kaũndũ ndĩramenya kegiĩ gatiba ũtagĩkorwo ũkĩmenya, kana kwĩna kaũndũ we ũĩ itoĩ. Reke twĩkare thĩ twĩ Mount Kenya Forum, tũthondeke Mount Kenya Forum twĩũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũra proposal gatiba tũcenjie. Ithuĩ Mount Kenya Forum tũngĩenda gatiba gaka gacenjio na njĩra ĩrĩkũ na design ĩrĩkũ ĩrĩa ĩgũteithia Mount Kenya Forum rĩrĩa tũgakorwo twĩ thirikari-inĩ na rĩrĩa tũgakorwo tũte thirikari-inĩ. All right. Acio nĩ maũndũ marĩa ndĩngĩenda kwaria na nĩmo maũndũ mangĩenda gũteithia bũrũri, nĩgetha tũtige gũtinda tũkiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũratwara ciana driving. Gũtwara ciana driving no kaũndũ kega ĩ, no tũrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ mũtaratara ũrĩkũ tũngĩruta tũngĩreta thĩinĩ wa Mount Kenya region wa kũnina ũthĩni? Industrialization ĩrĩa tũngĩreta nĩ ĩrĩkũ? Tondũ gũtwara ciana driving ndũnanina ũthĩni. Ũthĩni no ũninire angĩkorwo nĩ twaingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo manufacturing ya maũndũ maitũ. Nĩguo Ndegwa, thank you mũno. Na njoke na ngeithia andũ a Kĩrĩnyaga guothe kũrĩa marĩ marathikĩrĩria tabarĩra ĩno. Ndĩrona nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgĩtwo Mũrĩithi wa Kang'ara, ndĩrona nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgĩtwo CK Kĩbiro, na andũ aingĩ mũno nĩ magũgeithĩtie. Thank you very much. Na mũndũ ũgwĩtwo Simon Sombo wa kuma kũrĩa Ngaria mũno nake nĩakũgeithia mũno, nĩ arathikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa rĩ, nĩ wega nĩ arauga atĩ nĩ tũratwara ciana driving, no ũhoro wa ma nĩ atĩ ti ciana cia Sugoi tũratwara driving, nĩ ciana cia mũkũrwe-inĩ. Na Ndegwa akĩaria haha rĩ, akamenyaga athikĩrĩria no marathikĩrĩria, makaigua kuma rĩrĩa tũkire haha gũtirĩ ndeto cia Sugoi tũrĩ tũraria. Tũraria ndeto cia mũkũrwe-inĩ, tũkaria ndeto cia Mount Kenya, tũkaria ndeto cia bũrũri. Na njuge Ndegwa oro ũyũ ũrona haha nĩ kũmenya ataramenya hihi, tondũ ndakoretwo akĩona TV, atĩ ithuĩ tũrĩ atongoria a Mount Kenya nĩ tũrokire hamwe na tũreciria ũhoro ũrĩa tũgũthondeka ũhoro wa kahũa, na rĩu twĩna ũhoro wa gũthondeka ũhoro wa coffee bill, tũkĩehereria mawatho marĩa mararehete na munya ma gũthũkia kahũa gaitũ, na nĩ tũrarora ũhoro ũcio tũthondeke. Na njoke njuge andũ a mũkũrwe-inĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ maranjĩra mũno ũhoro wa kũiywo gwa kahũa, tondũ kũrĩ andũ maragũra mĩkohoro. Ũhoro ũcio nĩ tũraũrora na njĩra njararie, na nĩgetha tũ make sure atĩ insecurity ĩyo ya ũici wa kahũa nĩ yathira, na nĩ tũkũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũkũruta wĩra nĩ tũkĩrutĩra mũingĩ, tũkĩmenya nĩ maratũcagũrire, na tũkũmarutĩra na wĩnyihia, tũkũmarutĩra na wendi, tũkũmarutĩra na wĩrutĩri mũnene. Ngai amũrathime. Thank you Kagucia, asante sana Ndegwa Njiru. I wish kiuma na mathaa maingaingĩ kidogo tuikarange haha tuteretange maũndũ maigana ũna. Ndereti ĩno ya rĩendekithia rĩa gũcenjia gatiba ndĩngĩthira na show ĩmwe. Nĩ tũgũikara tũkĩaragĩrĩria maita maingĩ nĩgetha tũthũrime maũndũ maya mothe. Mbunge ĩgacoka wĩra mweri 14 mweri wa February mwaka tũrorete, koguo me holiday, koguo maũndũ maya marario rĩu marĩ o gũkũ in the air, nginya rĩrĩa tũrĩnyita bill ũguo tuone yatwarwo kũrĩa mbunge, hĩndĩ ĩyo nĩtũrĩmĩarĩrĩria wega. But in the meantime tũgĩikara tũkĩũhaganagia, tũkorania ciũria. Rũciũ rũcinĩ gũtirĩ na Eye of the Writer nĩ thigũkũ. Inoro TV, Citizen TV, Ramogi TV, Citizen Digital, tũgakorwo kũrĩa Nyayo National Stadium tũgĩkũrehera mambura mau ĩmwe kwa ĩmwe. Koguo ũgĩe na thigũkũ njega, Ngai amũrathime, tukutane Jumapili. Asante sana.